Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Canon Sarah Njoki ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atumia a ndigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩkuo atumia a ndigwa matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na atumia aya, rĩrĩa athuri ao mahurũka matigagĩrwo mĩnyamaro moko-inĩ ma bamĩrĩ ciao. Koguo Widows nĩngũmũria mũkirĩrĩrie nĩtũgũthondeka maũndũ thutha wa maũndũ maya mũigue mũkirĩrĩirie maũndũ ti moru nĩ mega. Koretwo tũnyitanĩte wega na tũgateithania na Widows thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kirinyaga wa Widows and Orphans nĩ ĩkoretwo kĩtheremete thĩinĩ wa Kirinyaga ngima. They got the numbers mena makĩria ya almost 85,000 widows kuma kũndũ na kũndũ, na nĩ njũa aingĩ matirakĩmenyete ũhoro wa mũtongoria witũ gũkorwo ahurũkĩte, no nĩ tũrakĩmahoya magere na gũkirĩrĩria nĩ gũkorwo the organization nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩmenya ũrĩa gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩtongoria. Atumia aya magĩtarĩria ũrĩa indo ciao cioyagwo, magatunywo mĩgũnda na nginya gũcoka kũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ matunyagwo indo ciao magacoka makĩingatwo na mĩciĩ, magacoka ona kũmenwo kũnene, no nĩ tũigagua twĩnyitĩtie na kwĩyũmĩrĩria, tũkeyũmĩrĩria tũgatarana tũkanyitania. Nĩ matunyagwo indo ciao tondũ twĩna kesi ĩmwe mũtithi twathiĩte tũtongoretio nĩ our chairperson ya matongoretie, na rĩrĩa twathire airĩtu acio bamĩrĩ yao nĩ yendaga kuoya indo cia twana tũu tondũ twatigĩtwo tũtena nyina, na nĩ mamarĩria na makĩmaiguithania, koguo mangĩnyitwo na mabacĩrĩtĩtwe no mabote gũkorwo magĩteithania na bamĩrĩ cirĩa ina mathĩna macio. Mũrigo ũyũ ũkĩritũha makĩria harĩ ũreri wa ciana iria matigagĩrwo matoĩ mekwambĩrĩria nakũ. Maruitũ nĩ tũgeragĩra makĩria moreri na ciana iria tũtigĩirwo nĩ athuri, tũkagerera moritũ ona makũrĩa tũthiaga gũcemania, na ngurubu-inĩ tũgeragĩra moritũ maingĩ mũno, no tũgakĩũmĩrĩria, na kĩnjuge Sarah arĩ ũmwe wa gũtũnyithia na kwĩra twĩnyithie thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tũkĩhoyaga andũ marĩa ma wendi mwega mangĩenda gũteithia Widows thĩinĩ wa Kirinyaga, tondũ nĩ makoretwo makĩnyarirwa na gũtunywa indo mũno mũno Kirinyaga ngumo ĩyo, nĩ matunyagwa indo makanyamario nginya kĩmwĩrĩ nĩ andũ marĩa makoragwo matigĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ wao, ona ciana ciao igakorwo ikĩnyamara, na nĩkĩo tũraboya mawakiri marĩa me Kirinyaga gũkorwo no megwetha marĩa mangĩbota gũtonya na ithuĩ, no tũkene mũno tũkĩona tũgĩteithia Widows, na nĩguo makorwo makĩgĩa na thayũ na makorwo indo ciao ikĩbota gũkorwo ingitĩre. Na kuona Canon Sarah Njoki nĩ aramekĩrĩte hinya gĩkundi-inĩ gĩkĩ, magĩte na mwĩhoko wa kwĩyũmia na kũnyitĩrĩra arĩa angĩ, gũkũ makĩhoya thirikari kũmagitagĩra. Ũngĩthita kanitha-inĩ nĩ maregaga kũthurwa nĩ tondũ atĩ mũndũ ndarĩ na mũthuri, no tugire andũ marorage capability ya mũndũ. Njoke njuge ũyũ arakomire ararĩ na kĩonereria kĩega mũno, nĩ akoretwo akĩrora ciana nginya cia ndiwa iria itigĩtwe nĩ aciari mao makĩrutaga indo ciao mũbuko, no njũririe arĩa matigwo manyitane. Ngurubu ya Widows ti political, nĩ ngurubu ĩno ũtungata mũnene mũno tondũ nĩ mabotaga kũrũĩrĩra nginya indo cia andũ arĩa matigĩtwe mandigwa, na njokerie kaunti itũ ya Kirinyaga ngatho tondũ nĩ makoretwo makĩmanyitĩrĩra matimoragia, no makĩria mamethere partners arĩa mangĩbota kũmaboost mabote kwĩnyitĩrĩra na kũruta wĩra, na lawyers merutĩre manyitagĩrĩre Widows batena umbaguzi wothe nĩgetha mabote gũtũra wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.